Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho mũno nĩ harĩa hothe ũratwĩrorera. Maya nĩ mohoro ma Kameme matũra-inĩ. Andũ arĩa makoretwo na mũtugo wa kũrekereria ndũmĩrĩri cia muku na rũmena rĩu matirĩ na mweke thutha wa thirikari kũruta mũkana mũhiũ ĩkiuga rĩu nĩ ihinda rĩa kũng'ethanĩra na andũ ta aya kĩwatho. Ndeto ĩno yũkĩte thikũ 3 tu thutha wa ndũgamano gatagatĩ-inĩ igĩrĩ mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie andũ erĩ gũkua na wene nduka magĩtũngio hathara nene. Nũngari wa Kamau na ũhoro makĩria. Nĩ thĩ wa mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte mbere ya Kenya marikĩte thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene na hahũ nĩ ĩrambĩtie gwĩthegeo kahora thutha wa ũng'ethanĩri ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa mĩcemanio ngũrani ya kĩũteti. Mbegũ ĩno ya rũmena nĩ rĩrambĩtie kwĩyũmba o kahora nĩyo kamĩtĩ ya kũmũrĩka ũgitĩri wa bũrũri ĩrongoreirie kũhukia na njĩra ya kwarĩra mĩtaratara ngũrani ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ arĩa othe marĩthaganagia mĩcemanio ya mũingĩ o ũndũ ũmwe na arĩa marĩthiaga thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno. The country is experiencing growing political tension that is creating division at pushing sections of politicians and their supporters against perceived opponents. Mũmbunge OCS wa kũrĩa mũcemanio ũgatabanĩrio mbere ya thikũ 3 agathĩkĩra mawatho mothe marĩa arĩheagwo nĩ OCS no mũhaka akorwo thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nginyagia ũthire. Ndabatiĩ gũtwara mũcemanio nja wa harĩerwo, ndabatiĩ gũtũhũka mĩario yothe ya rũmena na muku. Maya mothe makĩrongorerio gwĩkĩra mĩhaka arĩa makoretwo makĩambĩka ũteti wa njũkanĩrĩro na rũmena kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Pursuit of cheap publicity, these individuals, in attempt to further their selfish political agenda, are inciting the youth who are fearful of their future. They are attempting to radicalize the youth to the point where they have fought and in one tragic incident killed each other. Na thutha wa ndũgamano hiũ ĩrĩa yumĩririe mwena wa Murang'a, rĩu kamĩtĩ ĩno no yanĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩrio gũkua itharaita rĩothe agĩthiĩ mĩcemanio ta ĩno, na oho mũndũ wothe ũrĩheagwo mweke wa kwaria mĩcemanio-inĩ ta ĩno ndarĩkoragwo na mweke wa gũtuhũka kana gũcogera ngũĩ. In this regard, NSAC hereby directs the relevant security organs to enforce these directives without fear or favor to the offenders, regardless of their economic standing, ethnicity, religion, association, or status. Ihinda-inĩ rĩu andĩki a mohoro nao no maigĩrĩirwo ratiri-inĩ na kũrutĩrwo mũkana mũhiũ wona mageria kũhe mweke acogeri na wahũthĩria nenda cia kĩrĩu makĩheo mũkana o ta ũyũ. All media outlets shall be held responsible for all the content that they publish and or broadcast. Nayo kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC no ĩrutĩte mũkana ta ũyũ makiuga atĩ ti no mũhaka mekanyĩre kana monanwo na ũkĩwatho. We call upon leaders to go ahead and organize their meetings if they wish, but to ensure that they are peaceful. Wa gwetererwo kuona kana honge cia ũgitĩri nĩ igũthia mawatho maya mothe ĩ kana ĩgũtigwo ĩrĩ o mĩario tu. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku, makĩria ma andũ 400 nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, gũkũ angĩ magĩtigwo makĩhonia nguraro njũru. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS makiuga atĩ maũndũ maya monekaga kuona andũ nĩ maingĩhire gũkuhĩ na kũrĩa nyamũ ici cikaraga. Njeri wa Amboi na riboti ĩno makĩria. Nguo nĩyo nyamũ ya gĩthaka ya mbere kwĩrĩkana atĩ nĩyo ĩroraga andũ makĩria. Ũgwati ũyũ wa Kenya gũtharĩkĩrwo ũkĩonekana icigĩrĩra-inĩ cia maria marĩa maihũire. Riboti makĩria ĩkĩonania gatagatĩ ka mwaka wa 2017 na mwaka ũyũ wa 2020, Akenya matanyihĩire 388 nĩ makuire kumana na itharĩkĩra rĩrĩ rĩa nyamũ, gũkũ nao 2080 magĩtigwo makĩhonia nguraro njũru. Crops damage 4,135 and then property 300. In the evening, in certain times, They would like to look for pasture for their food. And so because of the increased water level, you will find that there's a reduction in the pasture because most of the food they would have relied on is already submerged, and therefore they will move out. And so when they move out, definitely they will be closer to where people live. So this is how conflict arises. Gũkinyĩria rĩu thirikari ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 1.6 kũrĩha ngarama kũrĩ arĩa matharĩkĩirwo nĩ nyamũ ici, ona gũtuĩka ĩrĩ na thirĩ wa ciringi mirioni 608. Ũyũ nĩ mwandĩki mũkaru wa marĩa matũrigicĩirie, Professor Fred Sigor. This year, 2020, 2021, we are 524, so we should be able to be done with most of it. And therefore, after we are through with that 608 million, we will now look at these other pending cases from 2017 to 2020. Na gĩcakaya wongerereku wa andũ gũkuhĩ na kũrĩa nyamũ ici cikaraga, augĩte atĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa andũ gũtharĩkĩrwo nĩcio. You will find that the space which has been for many years occupied by animals are reducing. So there is a competition between human and wildlife in terms of space. As we increase in population, as human beings, it's expected that we increase in terms of land size. So most likely, the culprit or the consequence of this is that we reduce the land which was meant for wildlife. And so because of that reduced land, you will find that we will be moving towards where wildlife live, and therefore there will be conflict. Rĩu ministry ya marĩa matũrigicĩirie ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha kambuni ĩngĩrũgamĩrĩra ngarama ya arĩa matharĩkĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria marakarĩtio mũno nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩa kana kau getagwo Wangari ka mĩaka 6. Andũ aingĩ, JP Nyambura akiuga atĩ anga nĩ kũrĩ andũ na hi nĩ kũrĩ andũ me roho wa ngoma, ona ngorwo ĩngĩikirio ngoma ta icio ndĩngĩcienda. Richard Ndiritu akauga nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Sunjiro akauga karohurũka thayũ. Julius akauga kame, hi Kameme TV, tũrĩ ega mũno. Nguga cukuru icio no cithio mwaka tũkĩte tondũ ciana citiũĩ kwĩmenyerera. Ũcio nĩ Julius Ratiri. Dominic Ng'ang'a, thengio mũno, nĩ kĩeha mwana mũnini kũragwo. John Gatithia akauga Ngai akorwo na mwana ũcio na ahe aciari ake thayũ mũnene. Anita Shiru, thengio mũno. Ruth Jerry, Dominic Ng'ang'a wa Gĩkoro, Naomi Jerry, othe marauga kana kau karohurũka ũhoro. Gathoni akauga Ngai mwathani atũiguĩre tha, nĩ tha mũno kũigua atĩ kana ta kau no gakorwo gakiũragwo na gatikĩrĩ no, na thĩna na mũndũ. Tũgĩthiĩ na mbere, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Anne Wanjikũ Kibe nĩ ahagũrĩtwo nĩ igoti ta mũmbunge wa gĩcigo kĩu na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gwathwo gũtabania ithurano kĩngĩ kana gĩthurano kĩngĩ. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti inene Weldon Korir, akiuga watho wa ithurano nĩ wagarũrirwo kana nĩ wagararirwo kuona akoretwo agĩtungata ta MCA na ndeyeheretie. Mwena-inĩ wake, Wanjikũ wa Kibe akauga nĩ amenereirie itua rĩu, akiuga nĩ rĩaima aikari a Gatũndũ ya Rũgongo kĩhoto kĩao. Aikari a Gatũndũ ya gũcoka ndebe-inĩ rĩngĩ thutha wa igoti inene kũhagũra mũmbunge Wanjikũ wa Kibe na gwatha kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gũtabania gĩthurano kĩngĩ. Itua rĩu rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Weldon Korir na mĩthingi ya wagarari wa gatiba, akiuga mĩtaratara ya watho wa ithurano ndĩathingatirwo kuona Wanjikũ wa Kibe arĩ MCA na ndeyeheretie gĩturwa-inĩ kĩu, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba. Cira ũyũ watwarirwo igoti-inĩ nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Clement Kung'u, ũrĩa ũgathĩrĩirie itua rĩu, akiuga mũthia kĩhoto nĩkĩoneka thengia wa kũrarĩrĩrio matukũ maingĩ. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuna katiba, gũtirĩ mũndũ mũnene arĩo. Article 194 D 1D ĩugĩte MCA no nginya resign. Ũmũthĩ nĩguo gwakinyanĩire, ndĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno ngoro-inĩ yakwa. Mwena-inĩ wake, mũmbunge Wanjikũ wa Kibe kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ itua rĩu, akiuga mbara ĩno ti yake no yerekeirio kũrĩ makĩria ma aikari 39,000 arĩa mamũthurire, ciana iria akoretwo agĩteithĩrĩria mathomo-inĩ, akiuga ningĩ nĩ igũtha inene kũrĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩu. Ndigatiga kũrũgama. Ngũtũra kuo. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ ũhotani wa Wakibe gũteo nĩ igoti kũrĩa mwaka-inĩ wa 2018 igoti rĩa gũcokia cira riko rĩateanĩirie itua rĩa kũmũhagũra kuga mahĩtia marĩa monekire matiakinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũtũma ahagũrwo. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. No ndĩrathiĩ na mbere na kũrora ndũmĩrĩri ciaku. Arĩa aingĩ nĩ gũtwĩra no maratwĩrorera, andũ a Thika, andũ a Keno Kabati, andũ a Umoja, andũ a Soweto mekuo thĩinĩ mũno, ngatho mũno. Andũ a Thika Ubaba Estate, ngatho mũno nĩ gũkorwo mwĩna ithuĩ mũgĩtwĩrorera thĩinĩ wa mohoro ma Kameme matũra-inĩ. Kwĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na mũno makĩria iria ciĩgiĩ kairĩtu kau na ũhoro kũhingũra cukuru. Harĩ mũndũ ũngĩ wauga atĩ auga atĩa, auga nĩ ũndũ wa kĩeha mũno, oragani inyuĩ Ngai.